Mathaa-inĩ ma kiroko thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩhang'o ya o mũthenya nĩ thararire thutha wa manathi thibitarĩ-inĩ ũcio kũigamĩrwo thĩ magĩteta nĩ kwaga kũheo indo iria irabatarania nĩguo kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ homa ya coronavirus, kuona ĩno noyo thibitarĩ ĩigĩtwo keheri gũtangĩkĩra arwaru aya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa manathi kaunti-inĩ ya Nairobi Boaz Onchari nĩ areganire na mĩario ya atĩ nĩ kũgoma mekũgomete, ĩndĩ na ikaya rĩao marenda rĩheo gũtũ rĩa kũheo indo ta irembeko cia maniũrũ na kanua na thabuni wa gwĩthamba moko nĩguo sanitizers. I want to dispel the rumors going around that nurses at this institution have down their tools. That is not true. What is happening is as health workers, we are just demanding for the essential equipments that we need to use in order to help our clients or attend to our clients. This being a disaster as it is, we as health workers are in the front line. We need to get our protection first before we attend to our clients. So what we are demanding is that if we are ready to work and we are willing to work to serve, because that is our call. We went to school and we swore to give our best. We are ready, but we cannot be ready if we have no personal protective equipments to attend to our clients. Oho ni atarĩirie irembeko iria marahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ ticio ciathanĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ, na ũguo magakorwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ homa ĩno ya coronavirus. There is a specific mask, the N95 mask with a nozzle. So this is also the mask that has been prescribed by the WHO that is supposed to be used. Now, these are some of the equipments that we are asking for. As health workers have said, we are on the front line. If we have no equipments, then how are we going to protect ourselves and attend to our clients? So our cry is, we know the hospital administration is doing its best, but this being a national issue, why is the government silent? Why has it sidelined Mbagathi Hospital despite the fact that the unit hosting the isolation cases is based at Mbagathi institution? Mau magĩthiaga na mbere kĩama kĩa manathi nĩ maheanire mũkana wa kũnyitanĩra na aruna ao a thibitarĩ wa Mbagathi wona thirikari ya kũhingia mendekithia mao na kũmahe indo cia kwĩgitĩra. Indo cia kwĩgitĩra na mũno turauga aruti a wĩra nĩo magĩrĩire kwanza kwamba kũgitĩrwo tondũ nĩo magũcemania na mũndũ ũrĩa mũrwaru marĩa mbere. Tukauga mũruti wa wĩra no akorwo arĩ vector, no akorwo arĩ material ya gũcambasa mũrimũ wa coronavirus. Tondũ ndacemania na mũrwaru nĩ ngũtwarĩra family, ngari ĩrĩa ngũinũka nayo nĩ matatũ, nengere andũ acio kũrĩa guothe ngũgera thi thoko tondũ no ndĩrenda kũrĩa. Tukauga mũruti wa wĩra kwamba aheo gears, mask and sanitizers na hand washing facilities ciothe cia kũgirĩrĩria ũrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩenea ikorwo cirĩ available. Currently tũrĩ na very few tondũ ithuĩ tũraria on behalf of the whole Embu County. Moigĩte o nĩ meharĩirie kũrutĩra Akenya wĩra, ĩndĩ no mũhaka maũrute matarĩ na hahũ ya kũnyitwo nĩ homa ĩno ya coronavirus. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta, Wanyuthe.